Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Eunice Gĩthogori wa Rũdiania akawa good morning Mike, nice topic, na tũgakĩmwĩtaga endia a wholesalers. Akauga tũramaka mũno after kutumana mzigo ũrĩa ũrendagia unanunua juu zaidi hadi unashindwa ununue ama uache. Thogora rĩu nĩ ũtuĩkĩte wa gwĩkĩra hahũ onjoria. Asanti sana. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ haha nake ũrauga Mike geithĩria professor no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjũgũna. Wanjũgũna kana Padi wa Padi. Padi nĩ wa Karatu. Nĩ wa harĩa nĩ wa kũrĩa gwitũ Karatu. Wa Padi nĩ akũgeithia mũno. Nĩ marerorera. Nĩ marerorera me mĩtambo-inĩ sana. Gĩcagi kĩrĩa gwitũ Karatu. Ũyũ ũngĩ nake akauga well explained, I love the debate. Clement kuma Ruiru akauga good morning, thank you very much professor for the explanation, but please tell us what can be done in this country that you're doing to change other countries. Is it that our country does not see such kind of men that you're having there in Njenga? Nikio kiuria kiria aroria na niho ngukuritie ni maundu maria ureka thirikari-inĩ iria ingĩ na mabũrũri maria mangĩ bũrũri ũyũ witũ tarona niki tutonaga ta rĩu nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa city planner itagwo Professor Karanja. Professor Karanja oetwo ni andũ megwĩtwo Rwanda no planete Kigali yothe nĩkĩo ũrona bũrũri wa Rwanda ũgĩkũra ihenya na nĩ nĩkĩ tutanauma hau ha mabũrũri mangĩ ta rĩu reke ngũhengere na mũthuri ũgwĩtwo Museveni Kaguta Yoweri Museveni bũrũri ũcio mĩaka ĩtano ĩno ũkũrĩte na 6.2%. Ithuĩ tũrakũra na 4 point kĩndũ. Museveni he maũndũ ekaga tutekaga na nĩ arũmagĩrĩria we kĩũmbe. Njĩra ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩruta Ũganda gĩtathondeketwo nĩ kĩganda. Nona indo ciuma na gũkũ tĩri-inĩ tũciĩtaga minerals. Ndũngĩruta Ũganda kuma mwaka wa 2012 nĩguo Museveni athondekire watho ũgũkonyorera kũu. Na wathondeka kĩganda kũu nĩ wandĩka andũ na thirikari ya Ũganda nĩ yoya KRA yaku nĩ yarogota magoti. Kĩganda kĩu kĩrĩtũmagĩra maĩ ma Ũganda gĩkarĩha na thitima ya Ũganda. Kahũa ka Ũganda gatingiuma kũu gatarĩ gakonyore. Njĩra ĩrĩa ũngiuma Kampala ũthiĩte Western Uganda ũhatũke gĩcagi kĩa Museveni urorete na kũrĩa Ruchiri he handũ harathondekirwo factory ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa. Ona ndĩna mbica yao haha nĩ njĩra ya gũthiĩ kũu by road. Kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno gĩa kahũa Africa. Na Ũganda ũmũthĩ nĩ ĩrarũgire Ethiopia gũkorwo makĩendia kahũa karĩa kaingĩ mũno. Na mweri wa ĩtano mwaga mũthiru nĩ mahotire kwendia kahũa gakonyore thĩinĩ wa EU, European Union market. Na makendia o kilo 2,500. Naigua 2,500. Ũguo nĩguo twĩtaga value addition. Ithuĩ kahũa gaitũ tiga kweheria ngothi ya igũrũ twendagĩria thũngũ kũrĩa Neso Switzerland magathondeka Nescafe. Ĩgoka supermarket itũ we wathi kũgũrana na mũrĩmi wa kahũa ũkaremwo nĩ ũrĩa kena goro. Tondũ tutireka value addition. Ugakora Germany nĩ marathondeka mbeca nyingĩ mũno na kahũa gũkĩra the whole Africa. Germany ika no ti kahũa makũragia no gaka gaitũ twathiaga KPZ tweria ngothi twaikia magathi mageka value addition magathia makahinyia makendia ona na nĩtũrega kwaria ũhoro wa macani hatũ na Dr. Gachi atĩ rĩrĩa rĩgangana akorire macani ma Kenya maimĩte gũkũ twĩkagĩra kamũhuko ga kilo 50. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani harĩa factory ĩtagwo Ndarugu harĩa kũrĩ Gatundu. Twĩkĩra kamũhuko ga 50 kilos kahana thimiti. Bũrũri wa Egypt to kahũa gaitũ macani maitũ mũno manyuagwo nĩ Arabu. Pakistan gũkuĩte Bosco akiuga Egypt moyaga mageka packaging rĩngĩ magacoka kwenderia Ghana na mabũrũri macio mangĩ. Koguo Egypt igathondeka mbeca nyingĩ ona hihi gũtũkĩra. Rĩu
mundu gwitwo Kagame ri na nikio urona waigua uhoro wa professor uyu wauga to ni ndimuwiri na mundu gwitwo Museveni ri ni mathikagiriria expert opinion ni makagio ni advisors ya president ni makagio muno nio to ni ndiuragia kiuria kimwe ngeuria atiriri ni maramwira karega gwikai kana matimwiraga no gakwira the king is naked taru Museveni ugaga atiriri jirai ndirage na the consequences jira ni kuru menya how to deal with it tondu tari uri riria njiri guganda ri erire CS wa turidi atiriri ni kambuni cigana iraregistrwo in the last 1 year cia kuma na nja kindu ta FDI kambuni cia kuma na nja ri no nginya ucithondekere riera riega ria kuhura biashara niguo moke mathece kiganda bururi waku na kwi kambuni cirora Kenya cigathi haha Rwanda tondu tari Rwanda ri ni ukuregister kambuni yaku kana biashara yaku na muthenya uyu ungithi ease of doing business ya World Bank kire website ri ni ukuona Kenya turaka namba cigana maundu mamwe ukona turoka namba njuru muno out of 129 countries na Rwanda maundu mamwe tari efficiency in government operations ati wathi huduma cia thirikari urahingirio ihenya Rwanda ndio ina bemwe na no niki ni kuikaine ati kaundu kangirwo president Kagame haha tirathi wega ni ekuroka wabici icio kurora ini na kwa andu mekuinuka yes njugire uhoro wa kuhinga marimai uici wa BI ni ututa corruption gicunji ta 30% kia mbeca cia bururi uyu ri ciuragira ku marima ngiuga atiriri hindi wengi tugie na e-procurement ndekirite gatheti president akioya IDL na akimikira ngoro na akiuga no nginya gugwikwo governors ri ukiona makiambia kurehe thina na ma MP maugage ni cha ungiona mundu wothe urahura e-procurement uria uguri wa indo cia thirikari ni mundu uriagira ha itondu riu ri South Africa ni central data system ya suppliers yothe pre-qualifications nigetha ria kindu giatwa kugurwo ri kiragwo ona AI ugukimira artificial intelligence ugukimira thini wa central database system we mundu rungiturehera karamu na ihenya na njira na raithi system e-procurement uci no uthire na ngiheana mabururi mara moete e-procurement Rwanda ni imwe South Africa ni ingi riu ri mwananchi wa kawaida ri wanehereria ungihuthiria mwananchi wa kawaida garama ya mathukuru ucoke umuhuthirie garama ya thibitari maundu macio meri tu githomo no gima mwiri ni ekira mbeca muhuko tondu riri mbeca irathi ya he thibitari ri na icirathi ya he mathukuru ri ithi ndegwika undu ungi naguo mabururi mara metagwo Scandinavian ri ta Norway na Sweden ri maundu macio meri ndagweta ni tuhu Norway ni kiri gas muno na kiria na maguta na nio methera just sovereign wealth fund thini wa thi na ni ma investaga na nja wa bururi wa thuru kiri ta private equity tariu capitation ya mbeca ri nguretwo ndi chairman wa board ya high school imwe ikawega muno Gatundu nguretwo ndi chairman wa board kahinda karaihu na tutikinyirwo ni milioni 7 cia capitation na nikio rona kwi mathukuru marahingaga mbere capitation riu ciaga gukinya ri ona muciari ungiigwira thari ni ukumuingatira mwana tondu thukuru igukirani atia hindi o capitation ya kinyaga ri tugika tenda tondu ithuĩ tuturite twikirite ngatheti kuma ndatuika chairman wa board ri ni ndarehire undu wa wikagira tenda ngatheti ni mweri wa 10 andu aria mego supply mwaka uyu ungi oko ni urarehe waru ona ko kuruta kinangobu kana mboga uria waturehera na bei ithi mbeca iria turahonokagia hau heindo uguri-ini ri mwana mugi tutiri twaingata tukamurehera bithi na mbeca iria riu onao ni turaingata ni kwaga capitation haya kindu gitagwo thibitari ri thibitari he thibitari anene muno haria Gatundu ri private ri niho
mami atũrĩte athiĩte agathondekwo na NHIF atĩ niĩ ndĩrarĩha mwaka na ngariganĩrwo ona ndiamenyaga ona agĩthiĩ gũthondekwo rĩu erĩgĩte kũhũrĩra akĩnja ndĩ gũkũ thibitarĩ na nderwo SHA ndĩrarĩha outpatient nĩ kĩrĩa kĩamũgunire tondũ nĩ ambĩte kũremwo nĩ kũnyita na thimũ gakandi ka insurance ya KTDA makiuga wĩna kau augire gakandi ta gaka akĩrũrehe kau nĩ tũkuoya rĩu rĩ yarega kũrĩha outpatient rĩ mũndũ ũrathi agathondekwo na akainũka ithe ti kĩndũ twĩtaga out of pocket expenditure mbeca cia kuma mũhuko ũrĩhe ngarama ya thibitarĩ rĩ ici tiathi igũrũ mami akĩrĩ mwega nĩ ingĩatũmire mbeca na ndĩhe maitũ ũcio ũngĩ wĩ hau gĩcagi rĩu koguo rĩ ũngĩenda andũ aya mahũthĩrwo nĩ mũrigo rĩ hũthia gĩthomo no hũthie maũndũ ma thibitarĩ no coke ũguo ũiguire ngiuga atĩrĩrĩ magoti rĩ ta rĩu kĩrĩa gĩgũtũma kĩganda mũndũ ũgwĩtwo Defki athiĩ Uganda rĩ harĩ igoti rĩa 17.5% ya kũrehe akanka raw material ya gũthondeka thimiti na raw material ya gũthondeka steel iron import 17.5% yekĩrirwo budget ya mwaka ũcio mũthiru ndigĩthiĩ thondekere kũu itarĩ na igoti na rĩrĩa njĩrĩ haha ngĩheana ngerekano ya Museveni kĩrĩa gĩatũmire kĩganda kĩrĩa kĩnene kĩa Bidco gĩthiĩ kũu amaheire ĩka 400 ma mũgũnda akĩmera mũtikũrĩha corporate tax mĩaka mĩingĩ akĩmera actually maheirwo 10,000 acres ti ĩka 400 na makĩhererio maũndũ maingĩ na makĩrwo na mwĩkomba gũkũ bengi cia bũrũri ũyũ nĩ tũkũmwehereria kĩna na kĩna maira marĩa mathire gũthondekwo Uganda rĩ magĩthondekeirwo gũkũ gwitũ mbeca iria KRA irarogotwo nĩ KRA Uganda rĩ cingĩrarogotwo nĩ KRA ya gũkũ koguo tũgekora ithuĩ no ithuĩ tũrathiĩ twĩhinyĩrĩirie twĩta bũrũri no ithuĩ na Bosco siasa mbaya maisha mbaya ngiuga thitima rĩ reha thitima rĩ Bosco atano yarĩ harĩ andũ metagwo independent power producers mendagĩria Kenya Power thitima maita mana ũrĩa KenGen yendagĩria Kenya Power bill ũyũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo na andũ a iganda rĩu ya Bosco ya thitima no ngĩrehe bill ya thitima thĩ kwanja he manufacturing iganda rĩ nĩ kuona kĩrĩa gĩkuma hau gĩkinye supermarket rĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna raithi ona na rĩu rĩrĩa ngarama ya indo raw materials nĩ kĩrorutaga na nja nĩgetha wĩke manufacturing nakĩ no igua Bosco auga atĩrĩ nĩ kĩrakinya na bei ya igũrũ na nĩ ũhoro wa ma nĩ ũndũ wa maguta maya bara icio ũrona agĩcoka thondeka rĩ mũndũ ũrĩa ũroka kwenderio consumer rĩ akorwo ndarĩ na kĩndũ twĩtaga purchasing power rĩ mũhuko wake nĩ mũkunderu ti kuga rangi ici Bosco arathondeka paints nĩ egũikara nacio shelf-inĩ ciagĩte mũgũri nĩ worio ũrĩa Kibaki ekire nĩ tũkũingĩra hau ndenda njoka no tũringĩra hau ha Kibaki ekire atĩa nĩguo hakinya handũ ithuĩ gũkũ twakoragwo na tent gũkũ tũiyũrĩte mavengi magĩũka gũtwenderia gũtũhe mbeca ngombo but siasa mbaya maisha mbaya mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta Muthe agĩathana na arĩa mamũrigicĩirie marĩ andũ akuma kĩrĩa akuma haha Gĩkũyũ thukuru wĩ Gĩkũyũ na andũ akuma Makerere niho mũndũ ũgwĩtwo Kibaki arĩngĩrwo Uganda haya mũndũ ũgwĩtwo Moi nake nĩoka Moi rĩ erigicĩria na Liptip na Mulumutisia na nĩ akinya handũ nĩ athũra nginya andũ athomu ametaga hii watu na soma haya Uhuru nake Kibaki nake nĩoka Kibaki nake oka athana na andũ a Mang'u na athuri me hakuhĩ mũno nake na Professor Kagwanja rĩrĩa kũrĩthondekwo Vision 2030 Uhuru nake nĩoka nĩ atwatha na andũ ake St Mary arĩa acio St Mary na nĩ ũkuona
ona mwathanire-inĩ wake rĩ nĩ mũndũ wa one page njĩra narua ũrĩa kũhana ndĩtuoka rĩu haha ndĩtuoka rĩu haha tũrĩ haha naho rĩ ndigũkĩmagweta matikanjire na Subaru harĩa barai no nuona arĩa marigicĩirie mũtongoria wa bũrũri haha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ aroria hello Inoro Njenga, you've got high professional advisors. In fact, they are so different from the previous ones you have been inviting before. Okay. My big question is because I've heard the professor giving highlights of what he advised the government. Why can't the government take note of the advices? Secondly, why can't the likes of Gachagua invite those professionals in highlighting what is needed instead of politics? Hesbon, Govio, Ature Korea Ebu. Kiuria ni kia professor lakini tia musokeri in one sentence. Na ne musokeri na kathungu. Nigikunda kai. There is acute high deficiency of genuine leadership in this country. Ati mutongoria wina umundu wegwa utongoria ti uria mabati kumenya andu uria utongoria mabati kumenya ria magwitie ite ni mamenyage utongoria ni kwirutira utongoria na rigo Njenga rimwe mbigusa ningi kwira ndari thathamu singegwa kurira na ne augire ti ndira ringi gitumi uregwire ne yakwira thi athe turayava nawe ni iretikira ugo thuri marauga betie giti ka ni vesane ngore ni umwe aria maretie giti kia Munjumbe Manyata ni urarugama Manyata ni arugama Manyata ni tondu ariri ni muria raisu ngethira uvoro wa kuga ni tugucenjia Kenya tucenjia tuge turase tugucenjia twina guku twithithite na ku mbocori kana twina guku bondrumuri tugika maundu metu rimwe undu ucio othugatura na tugakinya miaka kwegana ndacenjia undu ucio koguo kavangerie na mveo utongoria ni ndongoria andu ni nyivitie tondu iyo no njira kindu kira gatura Kenya ino tuli wa mbere manda kwira atiriri thina twine onene muno utongoria ni twathondekire siasa yatuika a very lucrative biashara mpega muno ati andu othe matenda gutonya siasa ari kana mathondeke mbia mundu ndatonya abo nginya na umundu nwegwa ati nore mbia cia thibitari ngigo ngibure mbia cia of pain nore mbia cia thibitari na ndurenda kumenya mundu ura gakua ICU no nurarire mbia ciake uregwa ati ndungu vere mfano twaina covid billionaires marire mbia na andu makua andu amwe mundu amathina ma muthembeo na ndato icio cia ngungo ino cia tureneme ni itucoketie vuva muno as a country na wana tukigenda mbere ni tukwenda twicirie ndegwe no ni tuminyita mve atia tumirunde nthi ino ito corruption na mbara yo ya corruption inginigwa ni kindu gitagwa benevolent dictators tasi arari voro wao akina Museveni akina Kagame I mean nwambuge ugo nangara yakora very popular but ucio niguo uma atia ni tuthondeke maundu makuga atiriri twanyita Njenga ayete mbia cia thirikari titumwovera na kwina kaundu aspect professor atakega muno ka technology ukanyivia interaction ya mundu na mundu ria makuvesa na services cia thirikari no atethia muno gwikate kunyivia corruption na thirikari ya Kenya Kwanza ni ironeka ni irageria taru ma introduce technology ya e-procurement ati ndungi ruta biashara na thirikari utambete kwa price process ya online ati ndiravutwa ni mundu process no nginya ethie through a process ironeka no wega wa technology kwa iri Njenga weka kaundu gaga tract ni ngania ekire ona avera ngania andu why mzere no tukona ringi ni no irageri ne zeru tutige kuga ma negative matheri ka batuga ya mamo maria meke wega tukagwa ni meke wega ukaroria e-citizen in over 23,000 almost 25 services iravesa no online iyo ni njira imwe ya kukwikate kunyivia ukora uria note kundu kwenda kuga professor augite mwega ungitethia bururi wetu nie
akora rais ne ranthikiririo mundu nigenda kumwira atiriri arikania na affordable housing cia arathondeka ni turona no athondeka county integrated industrial parks ino irathondekwa in every county note ukaroria Kenya bawiri Kenya is a premium economy ukaroria in East Africa taru Kenya ina nyamu ino citagwa special economic zone special economic zone itethagia the special economic zone ni zone ithondekagwa ikanyivio goti ikavesa na incentives taisi ule gwa professor rauga Uganda avesanaga na Kenya niyo ina nyamu cio gwita special economic zone nyingi muno thĩinĩ wa East Africa ina between 15 to 20 ukaroria Rwanda ina imwe a very main one mbega muno Tanzania is also in the range of 10 na mandu ma mithembeo kindu kiria gigutethia unemployment for example bururi wetu ni special economic zone na ikoresie special economic zone implemented wega ule vathio koreri whereby investors cio maraura taruwe na special economic zone siku tatu city tio nu akina rivers ikore to ikithondekwa na iratethia kuleta investors magauka Kenya ukuna ya gutuika kuyo maraura ni tondu wa gutuika matirona kiria magikora magicaria. I think the next thing that will change this country ni ndeto cia special economic zone tukakuthie njira tugaga turenda kuthia Singapore yambiriria nayo na infrastructure teo tuthondekete maundu manene ma miako but yari kivu economy ya Singapore ni arumiririe maundu ma industrial special economic zone na industrialization niki ria twathondeka kiganda ngove mufano wa kiganda kimwe kiganda kiu ni kiandika andu mbere kirandika arimi aria mararima indo mugundari indo icio cia rutwa mugundari ni murimi no mwandike no nikio rarima iretwe thiini wa factory andu aria marapik marathondeka ku factory ria aria maruta wira wa kupack na maundu ma mithembe wanao mai wira ucio kwithira na mara thiini wa chain ya transport wanao mai wira wanaria mai thiini wa cargo cia airport na ndwe mai wira koguo value chain yonthe andu aria kiganda kimwe tu wethere kiganda kimwe ni kiandiku andu makiria ma magana ta mathatu keke kimwe kitheri. So I think njira ya gutethia bururi wetu both nundu wa kuthondeka economy yetu mbeca ikore ciikuo mifuko ya wananchi ni tukirikagia wana affordable housing ikoretwe kithondeka no irathondeka mathoko nithi na mbere nginya gutethereria kuthondeka nginya iganda imwe cia partnership ya thirikari PPP thirikari na private sector kuthondeka iganda na kukundu very interior tarugu ni nae muno egusa ni kware mwanyanya Nyandarua ria kwagea cia thondekwa nyingi igazo ya tweka ira kinyangwa keira ugazo ukethera kwa thondekwa waru also in the same Nyandarua and other places ukathie Meru kethera ni athondeku na we waru no kurate wandra na indo makatora import niki ni tondu wa kwaga kuthondeka value addition. So ni nenge support muno ndatoegi special economic zone that you know they are between 15 to 20 ni ithondekwa special economic ikinyenginya 50 kindu kera gutethia ndo nakwera wega special economic zone is not just an area like a normal kiria ikoragwa ina maundu inyivagiria investor mbere ugoti ukethera maromo ni zero rated mamwara leva ugoti munini na ukethera riu ana ikureva ugoti munini indo cia rathondeka hu na andu arandika ni andu enge muno duke daika o hanini gusoko hariwe hau wakira ati jikiria hanini muduthuri ugwitwo Martin coba ni ndona ni akinya very good nake aigirwo giti haha o daika icio tutigitie ri ndangioka undu andake akuongerera kama guta especially Asante sana ni ngatho nyingi muno nyuothe muratwandikira hai wazee tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua hatamu za uongozi maisha yamekuwa magumu sana. Ambia wakili Gosia Hemodo ona hana wakili atuambie venye inainua uchumi wa wananchi because wananchi ndio husikia huo mzigo. Kauga barabara kutengeneza ni nzuri lakini watu wako na depression. Kazi tulifunga kwa kukosa wateja. Asante sana Kimani ni uoni waku. Ugiroli atire ha professor. Hainjenga mbona huyo professor anakataa kusimama kiti ya president? Riado magi kwendagira maundu mega. Tabari na yake muri session ya Inooro TV. Reke ituikirie.